Dina Woko, as a door can I go for your more and you can't do that part. Well, be quiet than you talk, walk on your body. No, go me, Yarandu, but I'm ready to go with you. Oh, go, go, no, no more yet. Kisa kiki kima ni madugumo. Tuye kaya. Merino. Goya tere. Neke go joria. Goya tere. Neke. Madugumi joria. Kisa kiki kima. Madugumo kudunga. Duwa aso kia kutubia wakone kudugumo re. Eni. Kaya mpagi siya jo. Duna na modu esi ya kia kona. Eee. Modu na modu edata modu re. Ona kwa ni maite mare kwa reka re. Duwadiru wane kwa mwomere ria. Haa. Ona tole yogi mohikia. Ata kiri yawe modu rume go. Beti ta yeo mere rie. No tige kuri ya. Wako neke kira kureria. Kariki kiuri. Nio drali wogi nyore kikwira. Neke. Jira ma. Kariki kiuri. Neroga narurai. Rwake. Ore agwa. Ngoro yaku no ikoro yaku mena muno. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũndũ wothe wĩkĩkaga wĩna gĩtũmi gĩake. Nĩwona? Na nĩ ũguo ngwendete nĩ ũndũ ndigwĩciria he kĩndũ kĩngĩtũtigithania nawe atĩ nĩ ũndũ wa kũnjĩra ũrĩa gwathire na mbere kana kĩ. Nĩwona? Nĩ nduĩte itua ta njĩra nĩkĩ gĩathire na mbere. Ikatirire we yomererie we he hinya na ujire ni ati agwathiga na mbere we yomererie tiga kurira ni jibu ake ha muno ngoro na gature ka muno dalili kana ori agwathire na mbere na gai wande menete muno
athuri acio ri tiga kurira ndukiye umeririe imagitira ke ayo Que anda, bueno, yo le acuerdo ir a Eda. ¿Qué ocurre con nadie? No, yo hago tu compago, Rere. Pero cuga que una que yo tomé que de aquí en el magi, cuál tu que tu mamá ha comenido. Tu cama que muerto a coa. Negó. Edue, mudeño muega y ni a Rere. Tu le amo. Aya, Edu, ¿de qué manera no me he quedado? ¿De qué manera no me he quedado? Aya, ¿tú quieres ir o no? Vamos con la que le duele que le caja, ¿mo te quieres? Eu mamu, ¿qué mora guía que odi ti do que mona genia na di? No es que negue zugu mi, no es que negue zugu mi, a tu raga zugu mago eri. Mamu, ¿gota quiero do te que ca ota ina? Moto mugi matoyo adugu meso kereli pi ha gija mamira tabo mire ono kuruta wera tena mamira mau mamire mamu goa goa tigana ha gija mamira we kwasa drago da muno kuto meduka na diogo dia tena kemira keu okera ke hatiri kipo toy kira ke gora goro sine ro no anyita okeria magoro mamu dore ke thie dukari ni ha we okeria okera yo we mira kana ko na matugu mo Muri kera mia tena kio na te ha riu na mathukumo. Wa gutura gutara ndinya. Uri ku ku te uka aiki tega gota ku hikia githukumo. Mamu gwera ka atiriri. Ona ona ari na thina ucio wake ari na guti thina utakoragwo na kihumo kia gu kana thina utandi na kiria na kihonia. Gwa gwo ti. Wa waciaro ira. Ura se ni ndaciarirwo ri. Ni ndaciarirwo miaka me quemo no me quemo. Cuando ni joy aire tu reme tu waga. O si un no loco ni corura oruri de corura. Ni que aduma corin. Mamu gueraga. Muano musiare atagete ago. Bueno, musiarete. Tananga musiara. Ni de corago da. La monaita siare. Murito será tu que guira da hahari. Tiga are hiro haha. Aki hoya hoya gawira. Nadia menaga neget gumi. Macorone da menaga diga modikirira. Mamu na abda ditodo ni akiri besha re. Ithi totuwa ni ulato uge mutaithio na kone zifitaa etu mutu wale. We. Besa siya mudhuri wakwa itu wale modo ginya itu wale kulea au mire zifitaari. Siya mudhuri wakwa. Uwa kire guwe irazi mwosi yoka kira mwosi. He, siko jo kira uguo ni. Pigo kira uguo ni siyo guo. Asha mamu. Siya kwa itigo kanda mutebo siyo. Leketo zi etu wale na adadi na awe tuwane ni ati ato uge mutaithia. Tareke go liye. Deda uko liya terere we. Ogo tora urutaka mukodoro. Ukoma, ugacokia nyumba. Gutakiri undu utari muthia. Ngiwe mukondoro ucio tukutana ne njwe muthenya umwe no gakinya muthia. No badirikania we mwana ogithugumura daruta di. We. Ogu mamu dakuririkania ikone dakinyire muthia ona ikene njwe muthenya umwe no gakinya muthia. Tutigutura handu. Ai kuwe dakirutaga matandiko gitwaraga ta kuruta matandiko gitwa kawagurukire we. Ona dikwaria nawe ringi we. Ni ta wagurukire. Ikara hau githugumio ke ne mugukiaria. Digo, ahora, ¿qué es lo que se llama? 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 ¿Qué es lo que se llama?
Rua mugimo uguo ri ni kurwara arwarire. Akirwara murimo ucio no ugukore. Akikwira ni kurwara. Ni kurwara arwarire. Kwanza ni ndiracokire. Na ndiraigua ayafuata edu komufuata. Uma uguo uguo othe ni undu wa edu. Eh. Uramumena ni undu wa edu. Ni undu wa mudu. Wakire mutumwana wa mutumia utore we mwana wa mudu. We uri waigua ku mudu muno. Mufatiye kumu understand umukuwe na umudu ndiramo kuwa ndi mutware ku aha dufatiye kumwe kama yani kumwarira uru wake riu ri todo karaja ni amutigire ri urada kunjira amutigire ni wega reke nguire eh acio the mamutigite ri no koro ngai amuigire ndu Gai amuige amufagire edu. Edu. Edu ria ni ejoe. Edu ocio. Ah, gotige hotekeka. Tamakani ra haisha shukari. Eh, haisha no haisha. Todo arire. No gukwira uhoro ria wama. Eh. Onawe no muthi uyu Gai angigo urware no urware no anyita. Duare ho. Eh. Esha mura saguo, edu komi. Oi makamuro ka. Ke, ramuro ra ke. Kade mu magari ange mu magerezo. Eh, mu magari e. I'm going to go to the house. We are not going to be able to do it. Na gona bete timoru gona bete no demoe na duke wa kumuhikia ni gona ngoro yakwa tesa ngurite bete hoikie bete ni ene guhikia bete aiye ziwe agikoro ngai augete hau neho ngurugamira ri ni ende na ma na ni guika utoria ngai drake na ngoro yakwa akimera hoikie edu hoikie bete ko gwitore ale muruti ucio uito awira ri ni ndikwenda kumenya tondu riria ndakwira ngoro ndui riaga kiria endete ni kiria muthuguiti na ningi ndui betiti mwana ati ni mwana ati ndaramenya uri areka na ni ndui ndire mwana ati ndiramenya uri andireka riu ngona beti hari atukinyaneti kahinda kau akoe twakiruta wira na akikuria guito ri ni tukoretwo twi kindu kimwe ituiguithanitie na ona ni njaragagia na dadi ũguo na ngona ona dadi nake ndaragĩciria ũru rĩa ndĩrakĩmwĩra ũndũ ta ũcio tondũ rĩrĩ ndamotige ngũria atĩ rĩrĩ nĩguo arĩtie na beti na mũkaigithani beti nĩ njarĩtie nake nĩ akwĩrĩte mathĩna make mothe na ũkamamenya ĩĩ nĩ anjeretheire mathĩna make mothe no ngauga atĩrĩ gũtirĩ thĩna ũtakoragwo na solution yake mahinda mamwe mũndũ nĩ kũũmĩrĩria thĩ no ngĩũmĩrĩria rĩ mũico mũico ndwagaga kĩhonia nona tondũ gũtirĩ mũndũ ũciaragwo na thĩna nona kana mũndũ ũgĩtũmaga marũa akera ngai niĩ ndĩrenda ũnjiare ũũ na ndirenda gũkorwo na mathĩna kana ndĩrenda gũciarwo nĩ aciari makĩhana ũũ kana ũũ na ciugo cia kũũmĩrĩria nĩ aragia wega mũno no rĩrĩ nĩ wakinya handũ ũnogio nĩ mwana ũcio ndigwĩciria no nginye handũ nogio nĩwe tondũ nĩ ndĩmũmenyete ndĩramenya nĩ ũkũhotana na mũirĩtu ũcio nokũmenya mathĩna marĩa tũkoragwo namo ithuĩ na tũtirĩ aciari ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ niĩ na niĩ ndingĩkorwo atĩ ndĩroka atĩ gũtuĩka advantage ya beti atĩ tondũ arĩ kũrĩa ta mũruti witũ wa wĩra aca niĩ ngoro yakwa ĩramwenda rĩu atuĩke mũtumia wakwa na niĩ nĩ nyamũrĩte nona nĩ nduĩte itua na itua rĩu rĩ ndĩrona nĩrĩo kũbuata nona no niĩ ndikĩrĩ na thĩna tondũ ndĩramenya ndu wee kĩambĩti
tariara atarite tokirira dangirana atarite tondu na kuria gwito ni ndio na mamu ni agituraga akinjiraga ye nduhikania nditaguo ni marenda guciaru no akiona Ni dia daga wena kire twage chongi kwansa mono. Gai edu ukajariria oguo. Ndirakwaririria uri urakingia hafa na niona ni ndiragio ni kiongo ndirathi na guku nduka. Tika kwaria oguo. Sawa dikire na dire na dike na dire na ndie ni gukora ni ne gugucuka kwe mamu ni ukungia na ni guku fara fara. Gwire ni ndirakure heine kanyamo. Kanyamo kareko. Something good. Ah reke gwire. Ni ne gwira mamu ni urangia. Wewe kaiwe mwana. Haiya. Wewe mwana? Ni mamu uri anyendete we. Kana uko muigwa muigwa na uko muino. Ni mamu uri anyendete. Akwendete akwendera ki? Ni ndie daga ndu ni konsa ndweru ni mundu tuhanaine nake ni ndingenda na nake ona hanini ni konsa. Ni ndirenda mundu muiro. Edu doshe jagia. Asha ne jagia. Hana ndrona ni ndi materu manene na kire. Materu wa he. Hana uri ndare cukuru. Arafu, atika kunyita nyito oguo ni uramboa. Niki edu. Tika kugia. Yani edu uretwa ni uguo ni undu wakire tu kiria gikaraga kwanyu. Githugumi. Wewe. No akwira ni athugumaga ri. Kuingata guoya. Tikana na ke ni uguo arafu. Tikana. Ni gure hiye kanyo kega. Tatigane to kuona. Ai, durazi. Ni go kan to kuona na ni mambo ale mosi. Guy, Edu. Guy. Edu adira ni undu akire tuke. Ni. Na geni akuona. Ni akuona. Ni joini na Edu. Da mwareria. Ni tukuona no akuhikia. Ni tukuona. Hey, daddy, car is full of rambe. Okay, how are you? Umako, ona nini mo na woko guabita wakinya broti. Ona toa shemani na bete ya kumaduka. Toa kigirani. Koro kile brosi asiye na edu. Hey, ona ni mamu kodo mete. Utwara besha siya kesi ya kema. Ona nego da ukuna daddy toa dole. Ngope nwe kidati. Ngombe ni ngũtigĩte ndate magĩra mahuti. Angahingĩra. Iria. Iria nĩ ngũkamĩte. Nĩ twarire? Okay. Na nĩ kĩndĩ ona mũirĩtu ũcio ũthiĩ wake ti mũkenu? Nĩ ona makĩte mũno ndathiĩ ũmũthĩ. Nĩ ũmũthĩ kĩroko nĩ rĩa kũnjĩraga hau atĩ kumbe ona thĩna ũcio akoragwo naguo wa gũthuguma rĩ ũrĩrĩ hau ũguo kumbe ona ti thĩna wake kwenda gwake. Akũnjĩraga nĩ kũrĩpwo arĩpirwo. Nĩ wona tene. Rĩu arĩpwo rĩ akĩgĩa nda agĩthiĩ kwĩyohora mwana rĩ agĩkorwo na kahinda kanene mũno atakwĩhingũra nĩ wona nĩ atakwĩyohora harĩa rĩu akĩrĩba mũno akĩgĩa na ruo rĩu kahinda kanene ona gũikara ũguo mũno nĩkuo kwamũreheire thĩna ũcio rĩu ona ndĩrarigagwo mamu angĩmenya ũhoro ta ũcio ũrĩa angiuga tondũ nĩ kũrĩpwo arĩpirwo ngarigwo nake nĩ njũĩ no aiguetha tondũ nĩ rĩngĩ agĩciragia rĩngĩ nĩ gũcangacanga gũkũ ũguo augaga Nikina maitu gwatida kimuruma kimuruma na ndo cirunga nagia ni niyo na mama ndo genagia turo iko muru na thina ri mundu ni kuri ora githina hana ati na ungiteithika ati niyo na ndo injuire ndimwiraga njire na umuthi ni ria au mukaniria njira nie ngona ngomakete ati hau ndarigo
Rĩu na ngwenda kũhĩnduke njĩre mathĩ nake mathĩ akorwo hĩndĩ aingĩrĩra o rĩmwe athiĩ akũmũnegenĩria nĩrĩa mũtũmire nduka. Ndairuo ndarĩ aciari? Ndarĩ aciari. Arageria gũthiĩ thibitarĩ kana gũthondekwo? Ndũĩ rĩu no ũhoti ũcio rĩu no wage nĩngĩ nĩkĩo okire gwetha wĩra haha. Ndũĩ matikoragwo mehotete mũno no na brother yake ũrĩa ĩtagwo network nake ti atĩ arĩ na wĩra. Ona rĩu wĩra ndakĩrĩ tondũ nĩ wakĩona we nake ehuhagĩria na tũkũ kũrĩa kwendia tũmatumbĩ na rĩmwe ngũkũ nĩ irarekia tũmatumbĩ tũnini tũkaregwo thoko. Ũguo ũguo. Tũmaregwo thoko. Nĩ tũkinyĩte agĩteithĩka. We! Tahiũhia magoro na gũkũ! Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa ngũtũmire nduka, ũgũtwarĩte macenene gũkũ? Ndiuma kũndũ ndagera. Kiria kanua kau ndire gutumaga nduka ngoka gukurora ukirehe indo uradutithie wira muthemba uriku acha mwene nduka ndauma ho niwe ngwetereire ukianyete hingo kwa so menye o atide go menye atia to so kerwa ndauga o menye o atu menye ki kumania na thaisi ndo so ko ikara kuria gwakwa ngucia kura cia bati nuna ditwire hare rugongo ku niku uri ikaraga na matandiko maku wanyita na kumania na thaisi wikuruke Uwe matandiko maku mothe uwe gathia na takataka siaku siothe na mathugumo wabake rugongo ndiwikanine na giko ringi ni nikiuratesa kuna ni gukuri mbia ehe ati niku kuri mbia ndugithiwe wethe gwaku ikarage kuria gutari mbia wethe kuria gutari mbia uikarage kuo kuma ni thaa ici tiga kodesa kuma dingi kata ni ora kinya ukona mianya na fuma bati kinya ni paturekire ni kuraga ogwetha bati Ohaise igoro ri ori haisa dieta kumenya uthinge uchotithina wakwa ni ku nginya gutire gitanda na ndukungaya ngai angikwira uhoro we ni ukuga kuri guikara ni ukuchira kuri guikara kwa sadha isi uthiwi uthiwi kuruke woe matandiko mau maku mothe kwa sama igiririkana matiricio ndamigurire bia cigana ni matiricio yari njeru giuka omefuthiti nginya ni maigunyo cia mathugumo ni kuruke weke atia Uikuruke. Masuka mau uhure mahane mwanga muwe. Mwanga rike twatia. Tauga na hinya. Muwe. Mwanga muwe. No anyita. Ikodori mucio bena kuoni. Ugo ne gora da tuikare. Mwe nao atikana ni gutrenda muikara mwe nao. Ukimenye u. Angikoro ndugwikara ku ndakuhe ri. Oya virago viako. Uthie. Ru kuthie kuna ndire aciari. Ndoya seri ni magurago. Dore na habari. Wethe bio kaguri aciari kana menye uri ugwe? Ndungenyika ta guku. He! Atindike kuingata. Dinge kuingata. Ni kuona ke kuingata omuthi. Na dikoria nawe ringi. Ikuruko we mathugumo wa ndofuthini. Oi. Wathani wakwa. Ukurora nako. Tine mundu uranyenda. Tolere ayo kai ni odi tuhaira mono. Mada ni ne dilago fatara. Beti tiga korera. Gutire dena wemeri, gutire dena tomago. Beti tiga korera. Gutire dena wemeri. Na ndĩonaga atĩrĩrĩ, mwarie na mũndũ ta netiwaka, na akona ũtũmĩrĩo tũu agĩkoragwo handĩte kũu, nĩwe angĩenja tũgwacia ũguo no endie rĩngĩ onakorwo nĩ njiguaga nĩ akoragwo na ici cia ngorobu. We nĩ irĩ maketi mũno na gũkũ ũguo ta na gũkũ ũguo nginya marigiti. Rĩu we nawe rĩ, ngwaci rĩ, arĩ endia rĩ nĩ cia kũigana gũtwara mwarĩ wa nyina thibitarĩ. Anyway. Ndadi no harĩa ũngĩmũteithĩria ndũĩ we nawe nĩ ũkĩrĩ mbeca nĩ hau nĩho angĩhota gũkĩrutanĩria sare ndaigua nĩ ndaigua na tete ona ndionaga nĩ ũndũ ndanarora maitho ma kũguo ngamũra mũitũ ũcio ngona ũrĩa aikarĩte ngona ndena gĩkeno na niĩ na ũtiĩ higo ikorwo ithuĩ aya angĩmena gĩkona mũitũ ndena gĩkeno no ngaigua ũrĩa angĩhinyĩrĩrĩka anyway ndiruta wĩra waku we ndiguo ũtinde kũruta mũrebi nĩguo wanyita ĩĩ athire kũ mũrebi Mũrebi akorwo ndina mũhĩtũka na hau buroti to nĩ ndaigua mũndũ auga mbu na hau ũguo na ndeciria nĩ mũrebi. Naigua mũthenya ũngĩ hau ũguo ndũĩ nĩ araringĩtwo ngundi haha ũguo mbaru ĩgeka atĩ.
Ari ragiro ucio ira fuine ucio ira tida. Tadi ewe ne kumenyo horosio. Nini dira mugire ili hawo guo. Aya. Ah, sky. Oro aku. Mwega fio. Uko kira hau. Ndiro akive. Wa matuko. Mwega fio. Mwenye dega ya fia. Tutire na uru goko we. To ma udu goke hura uru kwa uguo. Hei ni wega. Ndiro na tukuku. E goko goko le. Anatika na imbo ira dega le. Hei. Goko igire na nyike muno. Kai, tuashema niya na edu na goku fara. Agethiko. Mena mwile tu waku wa wera. Ege dhugumi. Tamaka ni edu aje kani ya matarao. Adigani ya doga mete. Kana nekio mwile tuosi yodimo tomire. Adi muse nene kona kwa unaedu. Ya na dioe. Nawe. Osi yomwile tu. Uli ya gomweka. Dana iganira. Na nikia areka kwa kubedewe. Kwa u. Mwile tuosi yore. Ona madha amerete madhiru kumade mwigate. E vito. Vito. Yoko dage ikara. Vito. E. Uwe niwe wame ya. Uwe. Mami, my mom to be. Kwa wake eduwa u. Nie jetawo mwaki. Mwaki. Oi. No, edu arona kiki kwe mwiretu usho. Bebebe. Uwe tika kwenda kumena kiri arona. Uwe ya joe ni ate. Uwe nora hika mwusi uleko. Egoko. Ta imagine urawe mutako geji alira kaide etu. Nini. Tu kaide etu kama mi. Kaidi. Vakata awe. Pena edu. Kaidu atona gama. Kaidu atare na maidema kuona kaidu tutawega vako uguo. Tamaka. Nwame nyore uweka. Onagihu. Luwarafu edu aadega. Akuregeni demu woyo. Gwere jita watia. Moto. Yehu. Oko kile mwana. Demu shiarire. Yes. Tumuohe. Na hizi tutumbu tumugima. Yenge. Tumenyore uko yehu. Wele igira muerere. Luka ujere. Niwe wamenya. Nigu menyore ya toguika. Ini. Arafu nigu kuira. Iku nore wege kota ibia. Oheka. Oheka. Wajira. Ona nijeshi retie. Ure, nito kuwa nana, kenya beginye mushi, nito kuwa nani dia. Awezi hiria muna we. Saa. Kaide tu koge. Ine, kaide tu. Ine, ine. Edu, edu. Mwa. Na rame la bila joy. Mrewe. Uga hati gajo hino li. Na mana make kwe. Jizo onoka. Papa. Jizo onoka tono la turi la joy ya bila. In fact. Wale la kile kujo joy. Uda nyo malasi. Jule konuka olu. Tono tiro kile nuka olu. Unyo malasi. Edi. Bila ya. Bila ya. Onakolo nukude. Okay. Ah, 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 ah,
Ova, ukoro o anoro utorwele. Mami tono an. Dame. De no va a quedar, dio a que no como torera. Y va a andar. Yo. Da con Musi. Yo. Me vio con el gero gari. Yo. No,
Bueno, no igual que tú como eres. Bueno, que tú me ganaste. Bueno, va a tu cumba. Ruanita. Ruanita. Muy tu de acuerdo a mantener. Llega de ayer un muy muy hoy. No, reque. Tú ya te lo reque. De acuerdo, no me No me ¿Qué es eso? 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 ¿Qué es eso
Tigana na ngonyo brother tigana na ngonyo ni ndirakuri uhoro wa beti no ni ni ragatukana na ngonyo waku
Gonyo, gonyo, gonyo tuwe ya ine na keke. Gonyo ya tutiatiga ni na keke kumatende. Tiara, kwenda, brae kena kutua mako. Vikere diya guwele. Gonyo ya guwe kwa kanyo tuke ya kaya. Oso, omanya obeto, gai, ore, au maraji, dae nini. Vikere diya haa buraga. Nye di kuweda kumenyo ole obeto wakana ole yekete. Thank you. Nye di raa muweda. Todo di muweda, tenu wanyita. Vikale. Bete ya riku. Todo da kora kore ya nyobona diyona gosia keibu. Okay, betu wa kule. Hmm? Betul aku brother ni orang nalaran ni duri deh, tapi betul aku hek kalau kamu kata ni kiri ko, tapi betul aku nak kiri lagi sini, hari lagi sini betul, kete ya tia, orang tia itu ada ni aku magori deh, go duku magori ni agi duku mag ni aduku mag aku brother, asa, aduku mag aku mam, tu tiga tanya, dulu nama nak nama mumi kat sini. Mamu niyo mwiga tide? Oh ya, horena brother. No, rule. Niko la uje ya te. Toru, beti niga tiro ni mamu kutuku mwarelele. Mamire, mamire, brother. Kira hiki wekawa igete na kio. Wakena zini. Utuko hizi tiki yako bukumera. Anake bukuma nyoba. Lo, eko, eko mamu. Mamu wego oko. Anako nyoba. Wea mamu. Mamu, mamu wego oko. Adu. Oka. Nekeke, beti mwora niye na keke. Ate? Mutimi yako mwiga te ireke. Ah, so that gave Caracol. Mamma, the Guerrilla near Dracula near Doconi got your motimia. No, I go. Go, I didn't see the two go even when I could not get on a cool world, Morocco. Mamma, no, I got the way. Ah, fun. Again, you go so well over to Tiguan. That dear, no, you were mamma, you got it, but you go quite to near Neto. Ah, the woman who walked near the woman. Oh, hey, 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 I don't know. The Rahor, Mutumi aku kuada aku nak kenal ni. Rakyat gue le. Brother rakyat gue le. Mamu ageni itu ane uruah dan ni kaiwe ni we gule herabre muiah de mak. Nama edu. We katilah mohon ane kaiwe na. Ni mohon nak tahu ni mohon rakyat aku nama aku megi akan go fofia akan ni rabio. Hey. Akan ni nama ya. Mamu nego mamu dua dia mamu dua dia ma. Guy, mam sorry tolong no aku doni aku no dan aku kau lebih tu kau. Dori brother, daddy. Tadi wali nama itu gua. Mamu ni dia bawal dia nak ni dia gua. Hei sahari tolong no tolong. Hei hera. Mulai. Daddy nak kau ber? Ajar teri. Aduh mesti nalar. No ni malu. No ni dia mahal ni kau kuih dia laki kenyo. Wah itu tu. Liweri. Ukati aja hidup ber muru itu dia. Mulai nyukai nu senaya hikani dia. Walau kau ramu tumi ya, nu kau kefami. Ini loh ikut gonyo karena harus joget dulu mak orangnya butuh mi aku tu mami ini dah dulu mak kalau ini agak kena kode ini dulu mak itu ni mesti beli kurang jadi oh sorry tadi ini mesti tengah lah mungkin tu siapa ni orang ni dari dia kekoi ya ni tu lo dah betul tu nanti dia agak murafi nanti aku yang joget dukan aku tiada kali itu aku kami ada orang dia aku jadi aku safari kekoi ni digigit kan ni aku aku Gue ikan dia, terus terlalu lagi aku mula lagi nama mi, agak kohoralo. Pakai dari dia rokok aku. Kalau ke belakang lagi aku mula lagi aku mula ni nak terus lanjut ni, agak dia kau nyawa jauh ya dia. Ini di kau nak? Dad, di kau mam, anak aku kohoralo mau ibu kau mula. Tapi, dia mau kau mula lagi. Mam, kau mula ni buka. Nah, mutu mian orang gua jadi, lu dah bagi jadu siapa kau siapa, lu mana isteri jadu, kau dah dah hidup dikit. Aida tu siapa siapa ni nak kamu no, ni dia kau ni kau ni garis orang kejiran mula suku maga. Kira tu kira ini nama udah. Oh no, saya tak kalah hidup. Aku gua ni orang ikut. Gua ni orang.
Guyo ni racho na matube makinya thako makaga uritu. Gai. Ndege hiya guko. Nikiri na koro ni theru guitube riu. No guyo ni racho na matube. Tutikime ya makoro gocekwe. Oya oya ndithiyaga. Riu resiria te horo guko no toru guko ginya nyumba no ndurari minanja. Ah guko na kuri ni iritari ndirona ni thiete mugunda ngathi mugunda ngathi mugunda ni iritari ndirona. Ni uraguta we. Ona ginya guko nyumba riu ana tayari na thoko ana kina. Ah muthuru wako na niguo ndirutanirie iritari ri. O akire tari mutu guko jogi giyoka. Wa ndu na mugunda uri hiana imirenge. Beti. Beti. Niki mwana yito. Niki. Beti. Kato. Atume kaje. Atume kaje. Beti. Atume kato. No. Kato. Mwai. Mwai doko ikata. Na dunia menye no ikata. Omereria bigutire thomi atoni. No tige kurira ringi. Beti tiga kurira. Beti. Beti nuje kurira. Beti. Beti. Beti tiga kurira. Beti. Beti. Beti tira korera gutire dena wemeri tira dena tomago beti tira korera gutire dena wemeri tira dena tomago beti tira korera.